Evans Kimathi uria ni umwe wa ekuirwo aria makuruhanitio na mahitia ma kurekereria ekuirwo na aria mahikiritwo sesheni-ini ya borithi ya Sagana muthia-ini wa kiumia kihituku ni akinyirio igoti-ini ria Baricho mbere ya mucirithania Anthony Mwicigi na thitango itiganite. Ekuirwo aya morire thero-ini ya borithi ya Sagana kuria mahingiritwo kwa ihinda ria ciumia 2 no makihota gwithara na njira ya gutinia ngiriru cia thero ino utuku wa muthenya uria merigirirwo gukinyio igoti-ini. Kimathi aikirio ngono ni maabithaa a borithi thibitari-ini wa mundu kiumbe mwena wa Kibingoti kuria akomete thutha wa gwitua ni murwaru na kuria arugamiriri a thibitari mamwandikire marua ma gukoma thibitari-ini uyu. Riu mwikuirwo uyu eguthie na mbere na kuhingirwo sesheni-ini ya borithi ya Baricho riri uthuthuria utanyitwo gutabanio niguo kumenyeke kiria kiarire kingi. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.